Nĩ wĩra ũgũbatara kũhũrĩrwo makobi. Thank you. Wega mũno ithuĩ tũkenaga hĩndĩ tuona mũndũ nake erutĩra gũka gũtũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti tũkĩrĩ hamwe. Nĩ ngatho. Nĩ wega mũno makĩria na tũgũkorwo twĩna Oscar Kimani na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra njaya hamwe nawe wĩ mwena ũcio na nĩgetha ũkiumagara ũkorwo ũrĩ na ũmenyo wa kũmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra njaya na ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa OKA kana One Kenya Alliance nake Raila Odinga nĩ agũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ akĩaranĩria na andĩki a mohoro kana akĩanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩatuĩka nĩ rĩa bata na inene mũno makĩria. Nĩ gũkoretwo kwĩna atongoria arĩa mathiĩte na mbere na gũcemania One Kenya Alliance kũrĩa mwena wa Naivasha na kĩrĩa kĩratũma makorwo macemanĩtie nĩ kwarĩrĩria na nĩ ĩkoretwo ĩna kĩhumo gĩa ũteti na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũmenya kuma hĩndĩ ĩrĩa ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo magĩcemania na mũnini wake William Ruto magĩcenjania ngobia. Koguo kaunti ya Nakuru ngwĩciria hoka nĩ ũteti nĩ tambũrĩtwo na njĩra ĩmwe na mũcemanio ũyũ nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ rĩu nĩ tũingĩrĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩa gwĩbanga kĩũteti. Na rĩu ateti aya kĩrĩa mareka nĩ kũgeria gwetha njĩra ya nĩ atĩa mangĩhota kũmba ngwatanĩro ĩrĩa ĩkũhota kũmahotithia kuoya ũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa magĩtanyĩte na makoretwo kũu kuma o mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kiumia gĩthiru tondũ nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ya mwanya ya andũ anana yombĩtwo nĩguo gũkorwo ĩgĩthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo na mĩtaratara ĩno nĩ ya gũkuruhania nginya maũndũ makĩgĩmainie na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo kana document kana maratathi marĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩra angĩkorwo kwĩna ngirimiti o ciothe iria megũkinyanĩria gatagatĩ ga kĩama gĩkĩ na kĩrĩa nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Rĩu koguo kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo kũrĩa kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na rĩu anene a ciama ici nao nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha mũthenya wa ira na maũndũ mamwe marĩa mararehe ũritũ thĩinĩ wa ndereti iria cirathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Naivasha nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcagũra no ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno angĩkorwo nĩ makaiguithanĩria. Na nĩ ũkũmenya mũcemanio ũyũ ũrũmanĩrĩire na mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte gũtabanio nĩ president kũrĩa thingira-inĩ wa irĩgi kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Koguo nĩ ta gũkiuga atĩ ĩmwe ya ndereti ĩrĩa hihi ĩratanywo gũkorwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũno kana rĩngĩ ona ĩrehete nĩ ũhoro wĩgiĩ no ũkũheo tigiti ũcio. Nĩ kwarĩ na mũhuhu atĩ nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo akĩheo tigiti ũcio. No Raila Odinga wambe ũmenye ndarĩ araingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno kĩrĩa mareka no kũgeria kwarĩra mĩtaratara ya kana nĩ abatiĩ kũingĩra kana ndekũingĩra. No ũmenye harĩ ona kaũndũ karĩa kegemainie na ũhoro wĩgiĩ kwĩhokana. Hena ciũria nyingĩ mũno cireyumĩria ciĩgiĩ ũhoro wa kwĩhokana tondũ atongoria aya angĩ nĩ marona ta matarehoka mũno mwena ũyũ wa ODM ũkĩringithanio na ngirimiti iria mekanĩrĩire mwaka wa 2013 na 2017. Rĩu gũkonekana ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marenda gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ kwĩna kwĩhokana. Koguo mĩtaratara ĩno ĩrarĩrwo rĩ maratathi marĩa mekwandĩkanĩrwo rĩ mena icunjĩ iria cigũtigĩrĩra atĩ ũrĩa tũkũiguithanĩria niĩ nawe Kihumo rĩ hatirĩ handũ ũkarũga ona hamwe. Na mũndũ nginya ta Gideon Moi factor yake ya gũkorwo ndarĩ arauma thĩinĩ wa Jubilee na ngirimiti ĩno na nĩ arakorwo ningĩ akĩoneka ta aratindĩkĩrĩria mũno mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akorwo agĩkuruhanio thĩinĩ bado wa ngwatanĩro ĩno. Ngwĩciria kau nĩ kaũndũ karehete thĩna ũngĩ tondũ ũmenye kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ angĩkorwo no nginya Kano ĩingĩre thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya OKA One Kenya Alliance no nginya mambe manine ngirimiti yao na kĩama kĩa Jubilee ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya kũrutithania wĩra. No ũmenye mahota kũremwo nĩ kũnina ngirimiti ĩyo mbere ya gĩthurano gĩa 2022 tondũ mekanĩrĩire marutithanie wĩra nginya hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ hararehe thigithigi ya nĩ atĩa kana nĩ megwĩtĩkĩra kana matigwĩtĩkĩra na maumĩrĩra marĩa mangĩcoka kwĩyumĩria angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩra kwĩyeherania. Gĩtũmi kĩngĩ hihi kĩrĩa kĩratũma Gideon Moi akorwo agĩtindĩkĩrĩria
ati rege mutongoria wa ODM Raila Odinga aheo tigiti uria ni gukorwo ati hihi ni arona ta angikorwo handu hegega Raila agiuka akona ta angikorwo handu hegega hoka ni mibangire-ine ya no kuoya ha riu agagikorwo ringi agitindikiriria na njira ona umenye ati oko ni mundu ta Kalonzo ni arumite kini akauga nie ndikunyegenyuka mundu ta Musalia arero kuria kwao ni atongoria kuria kwao makamwira ni tu supportite mwena uyu muno riu koguo ni ihinda ritu ria gukorwo na ithuĩ tukiheo kanya gaka na maundu maya mothe na ndereti ici ciothe ciracoka haria he ngirimiti iria mekanĩrĩire riu koguo ni uhoro wigie kwihokana niguo uragithie na mbere ni tugitanyitwo kuona ni mariko mekuyumiria munini wa kana mutongoria wa ODM Raila Odinga ni gukorwo akiheana ndumiriri yake ndakoretwo mukanitie uhoro wigie kana ni akarugama na andu aingi kana ataramu aingi a maundu ma kiuteti magakorwo magiciria areterera uhoro wigie BBI no kimenye BBI gakiheano itua riayo muthenya wa gatano kiumia giki riu koguo gugakionekana ni ta maundu maroka mabangitwo tondu no akiona muthenya wa keri na gatano niguo twetereire riu koguo maundu maria mekumira ri ringi ni maragitwarana na gukorwo ati hihi maumirira ma BBI magagikorwo makihana ati thank you na ni joy ni twakorwo tukihutia makiria tugukorwo tukigwa kana muthe ni egwitikira kuga thiini wa kihitahitano-ini giki kia o president kana kuga twambe tweterere na oka tugukorwo tukihoka no gukorwo makiguithania muthenya wa umuthi na magituhe mundu umwe wana gutuika ndiraigua no metereire ciigie BBI nigetha makorwo makimenya uria bakagana utongoria reke tuge BBI ni kuwete maundu maingi megie uria uteti ugucoka hane thutha na kiumia giki kingi giukite ri ni tuko tuonete mogaruruku maingi muno nona ateti aria marageria riu gwibanga ndui kuri ona aria matari mareyumiria kuri na aria marugamite kuria hugururu-ini metereire mone ni ati andu marebanga niguo mundu one haria haragirira niguo aingire koguo uthutha wa BBI ri ni tukuona mogaruruku maingi uria itua rigathie na ukimenya ati itua ringi uria rigathie kwina uhotekeku munene muno cira ucio no uricoka urikiririe kuri igoti-ini rikaru thank you no wega muno makiri twathi na mbere kumurika maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi na tugithi na mbere nyambe kumenyithia cigie Home Point Investment Limited aria makurehire Tumaini Gardens kule mwena wa Mwingi iri guku barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa na ihakuhi na Enzi Shopping Center o ndomwe na kiganda kia Chinese Gypsum brotishi ni cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 69 no urihe cash na nirahe nginya mweri umwe ukorwo kiriha na installment guthi kuona brotishi no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na guku ni kundu gukurite ni kundu kwina thitima ni gwikire mai ni kwina mathukuru kwina mathivitari ugo tiri gutindo gieka mwena uri gukorwo githie kwamukira urigitani ni nako ora makiria no mariye kwitukira 0787 31 21 51 0787 31 21 51 kana 0727 426 015 0727 426 015 wavishia shikuria Ruiru Gituamba Plaza second floor room number K6 na guthie kuhingura kana uruguria munene na kihinguro kia brotishi ni tariki 21 mweri uyu wenana ni Jumamothi ino tugithiete uguo ni kuga maririe kwa hinda riri nigetha ukorwo ukibuku na vathi au ukorwo githie kuonio brotishi na nigetha makorwo makimenya oro nawe wi waitari na ni ugakorwo githie kuona brotishi tugithi na mbere na gukumenyithia cia Home Point wina ciringi ni 69 na ni no ngune 60 kana ciringi 101 na njira ukorwo githie thiini wa thimo-ini yaku hari M-Pesa paybill number 5704007 5704007 account ni Mariga Kiugo Jaza utume ciringi 101 ningukunegereria 60 kana ciringi 101 paybill number 5704007 account ni Mariga Kiugo Jaza utume ciringi 101 wihotanire ciringi 101 rucini rwa muthi kana ciringi 60 kanya gaka ukahuthire wega wiki yaku ikorwo wiki ya mwanya muno makiria turathi na mbere na kumulika cigie magatheti
iria igiteterithetio na njira njaya ngwendaga twina Oscar Kimani na uyu ni mwandiki na muhaririria wa mohoro guku gwa Kameme TV na ni tobe tuhiuke karatathi ga keri Oscar na nigetha tukorwo tugikimurika ndeto ya kuria arutani maya gukorwo makiimwo mishara yao ya mweri wa kanana wona maga gukorwo mamukirite njanjo ya COVID-19 kuragituika makiria ma arutani 200,000 matiamukirite njanjo ino ya COVID-19 na mwandiki thiini wa TSC kana kiama kia wandikani wa arutani ya TSC Nancy Macharia ni arakorirwo agikinyiriria arutani metikire gukorwo magithie kuoya njanjo ya mbere ona ya keri kuri aria matoete ya mbere mamioe na kuri aria moete ya mbere metikire gukorwo makioya nginya ya keri na uni kurumirira circular iri gukorwo kirutwo ni Kenyua gukorwo akira andu othe arutwira athirikari makorwo makiamukirite njanjo mbere ya tariki 23 Kimani wa Gonjiri na kuringana na gatheti ino ni marakiuga ati arutani 110 nio mamukirite njanjo cieri na arutani kindu 178 nio makiamukirite njanjo imwe na toguo akorwo kigwetania ati ni kwirigita gukirutwo circular ni thirikari gugituika ati aruti wira othe a thirikari ni nginyagia makorwo magithecwo njanjo na ndireciria ati uyu ni undu utabati gukorwo hihi ukirehe ndereti hiyo tondu ni gukoretwo na ciuria cia kana watho ni wetikiretie thirikari kuhinyiriria mundu gukorwo akiheo njanjo kia hinya ni kumenya kuringana na mawatho ma ugima wa mwiri mundu hihi he maundu utangitindikiririo gwiciria no uririkane hindi kwari na ndereti guku bururi-ini igie murimu wa mukingo na ni gwatuikaga ati hihi mundu atanathie kwandikwo wira o wothe ambe hihi aneane maratathi make makuonania uria akihana oko ni uhoro wigie murimu wa mukingo na uhoro ucio no arehire ndereti hiyo muno na haho guo no hakoretwo hakiyumiria ciuria citiganite cia kana thirikari ne ibatie gukorwo igitindikiriria mundu gukorwo hihi akioya njanjo yo kana agithecwo njanjo yo no umenye ati thirikari ne iroraga kindu gitagwo public interest na public interest ne kuga atiriri undu uyu ri ni undu wi muingi-ini koguo tungikorora we na rights ciaku na human rights ciaku ri twahota gutiga uria ungi ari ugwati-ini na ngwiciria haha niho thirikari irokira na kuga atiriri ni nginyagia muruti wira wothe wa thirikari akorwo agithecwo njanjo na no tuthome nginya kuma kwi mabururi maria mangi na ona nginya kambuni cia andu kiumbe ni twirigite kuona kambuni imwe ya umemerekia guku ti guku bururi-ini no ni nja wa bururi ikirugamia amwe ya aruti wira ni gukorwo matarumireire mutaratara uria uheanitwo wigie kurumirira wigie uhoro wa guthecwo njanjo na no igeria-ini ria gutigirira ati murimu uyu no wang'ethanirwo naguo koguo hihi undu uria wothe ungihotekeka gwikika ri ni ugibatie ni gwikika niguo witigirira ati king'uki giki ni giagithira guku bururi-ini na kuratuika aya aruti wira a thirikari amakiri mawabici-ini ma muingi ni marateka advantage tondu matigithecetwo na thirikari yakiuge muno arutire wira muci andu amwe matiragithie mawabici koguo makahotomia aruti wira wa thirikari kana hari utungata kuri muingi na nikio kwa gukorwo magithingiririo no nginya moe njanjo ino niguo magikorwo magicoka wira-ini macoke wira-ini andu nao ni magitwikire ni marenda kuhiga muno ogikora riu wira naguo uracoka thi utungata ugathie wabici iria ugakora urerwo ehe utungata ucio ndungiwona na nona riu riria utungata ucio utarakinyira mu Kenya ri thirikari no iracoka gucokerio uhoro ucio wa ndiratungatira muingi koguo reke tuge njira iria yothe thirikari ingiona ni yagereire ri reke mamihuthire na ngwiciria gukinyiria riu bururi ni hotete gukorwo uheanite njanjo citanyihire milioni 2 na Kenya no maragithie na mbere na gugithingatwo magithie na mbere na gukiamukira njanjo icio undu uria hihi thirikari irabatara gukorwo ikirumbuiania naguo ni kiuria kia Mukenya uria utari ikiro-ini iria cikoretwo cikigwetwo aruti wira aria makiri muhari-ini wa mbere aria mari ugwati-ini oko ni ta aruti wira thiini wa ministry ya ugima wa mwiri aruti wira acio aikiro ngurani
Akenya yangi nao ri njira ya kuona njanjo ri ngwiciria ni rathie handu ikarituha na gugakorwo kwina mutukanio wa maundu riu koguo thirikari ngwiciria hau ni batie ni kumukania wega taru muthenya wa ira kuria mwena wa Kirinyaga andu ni mareyumiritie na njira nene makorwo makiamukira njanjo thibitari rambia kureheire mithia maruga nginya thaa 5 matire marakiheo njanjo no guku Nairobi ongirwo karatathi kau gakeri haria rugongo ni karoiga guku Nairobi andu ni metikirite gukorwo meyumiritie na njira nene na andu ni metikirite gukorwo magithi kwamukira njanjo na karatathi ka people daily gaka namba 2 ni kararia ndeto yo makiria gakiuga uria andu makiyumiritie guku Nairobi gukorwo makiamukira njanjo na miena tiganite ya bururi ni kuga ti kwega ngwiciria kiria gikite ri ni gucenjia kwa meciria ndu yo ona kiugo kia Ngai no gikiugaga witikio ukaga na njira ya kuigua na kuigua hare gabere ongeririkana riria njanjo ciokire ri ni kwari na kiria twitaga na githungu myths nyingi muno ciegie uhoro wigie njanjo anga wathecwo ngaki ininire kugwanda ngaki maundu matiganite riu ngwiciria ni undu wa andu uria mathiete makiuhigagio ni uhoro uyu wigie njanjo eno na magakiona nginya mabururi maria mangi taru ngirora bururi ta wa America bururi ucio tungitua kwaria mahoka nginya ni uhoro wigie andu gukorwo mena ugi wa githomo ni bururi wi mbere muno hoka ni uhoro wigie maundu matiganite niguo bururi uria utongoretie na hari andu kana raia aguo milioni citanyihire 350 ukora ati andu ta milioni 200 uguo ringi ni mathecetwo riu ni gukiuga atiriri angikorwo he mundu ringi ukiri na guoya wa ati njanjo eno yahota kunjikwa no gukiri na kiria tungigita evidence ya ati andu ni mathecetwo aria aingi ni aria matakoretwo na undu wa kumathukira thagio muno makiria na kuroneka undu wahota ukorwo riu uri wa mutugo tariu kigomano gia devolution kiria gikuria Makueni aria maratuikire meguthi ni waria mahuritwo njanjo eno kuria mwena wa Makueni aruti wira thirikari mwena ucio ni mere okorwo makihingiririo nja muthenya wa ira marakoirwo makirwo gutire mundu kuingira thiini wa wabici ino angikorwo ndahuritwo njanjo uguo ni kuga na andu aria marutaga wira na thirikari ona mawabici mata marigire turi ona rimwe tukirwo mundu tahuritwo njanjo ni atige kwamba gukathia gethe na noho kurari na kiuria kia riri taru kigomano giki ri gitanyite andu ta 1,000 uguo andu 1,000 ti andu anini Kihumo na gwacoka gukorio atiriri micemanio ni irigite kurugamio hindi ria mawatho meru ma kuhitana na murimu uyu merigite kurutwo riu kiuria gikorio atiriri tugutura turugamagia maundu tondu wa murimu uyu na kwina maundu mamwe hihi mangithii uguo makorwo matingirũgamĩka tondu andu ni magũgĩbatara mathii macamanie merane tukinyitie ha devolution mĩaka 8 kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie ni maundu marĩkũ makinyanĩirio ni hatũhĩtĩtie ni hatũgũthie no rĩu koguo gũkĩrĩ na bata ũcio wa andũ gũgĩthecwo nĩguo andu makihote gũkĩingĩra maundu-inĩ ũngĩrora nginya mĩena-inĩ ya mathako ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa nginya mabũrũri ma Ngeretha na kũu rĩrĩa marathiĩ mĩthako-inĩ nĩ ũrakora kĩharo rĩu nĩ kĩihũrĩte andũ na no ũndũ wa njanjo rĩu koguo Akenya no makĩũrio magĩtĩkĩre okay thagio nĩ tũhiũke karatathi ga 8 na tũtanoima thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily tumurike riboti ĩrĩa ĩrakorirwo kana gĩko kĩrĩa gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩa Njokoma kuria anake aria nyina amwe makorirwo magigikua me rungu rwo rugamiriri kana moko-ini ma borithi na riu mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni agiathanite borithi aria othe makiri njuti muthenya ucio anake eri makuire makorwo magigikio ngono kana makorwo magigithitangwo ukirikana ati ni makuruhanitio gikuini kiu kwari na riboti ya ukavere ati njamba ici kwa gukorwo ni kuruga cia kirugire ngari igithiaga na mbere no ni borithi mageragia gukorwo makihithania ndeto ino ni tondu kuratuga kuringana na uthuthuria uria urikiriirie kuroneka ati eri aya ni makorirwo magithie nginya ceceni-ini ya borithi hamwe na aria manyititwo kana maikitio ngono nao na thutha ucio aria makinyititwo nao makirwo maume na aya matimenyeka kuria matwarirwo thutha ucio makionekana akiuragitwo na ni ndeto yakorirwo gicungiriria ndũgamano na mirurungano kuria mwena wa Embu no riu kuragituika avitha borithi ni maikio ngono ni mathitagwo magikuruhanio na ikuũ icio uthuthuria makirio githia na mbere ngwiciria ri na ikinya rega kuma gwe thirikari
ria kuhota gwetha kihoto gia family ino ona gugituika ne njui ne hari ona ruo ona kihoto gigiethagwo hakiri ona ruo na ohoro wigie borithi kuhuthira mahinya makiruku maundu-ini tutirakiuga ati hihi niguo gwagithire tondu uthuthuria no nginya ugitabanio no ningi angigikorwo ati borithi nio mahuthirire hinya mukiruku uria makoretwo makiorotwo ri ngwiciria uhoro wigie borithi kuhuthira hinya mukiruku ni ubatie ni kurorwo na njira imwe na ya kuigana guku bururi-ini na makiria mahinda-ini maya ma covid ni tuonete maundu macio makiyumiria na njira nene muno wakora mundu ni akua na njira ina ciuria nyingi moko-ini ma borithi na ringi no undu wa gukorwo ndui kabi no mundu gwitwo Kihumo ona angikorwo ndikiri mutaramu muno wa maundu makigie uhoro wa ugitiri na maundu macio ri ndungiringithania kabi ya kwira andu maingire nyumba niguo tutikagwatanie covid na kabi iria for example ingikirwo kuria county-ini ya Lamu niguo okorwo ni tandu ta Al-Shabaab matigakona mweke wa gutharikira muingi mwena ucio ta tharikira iria irigite kumira ku mahinda mathiangu ndungiringithania maundu macio meri koguo muborithi ni abatie ni gukorwo ari mundu ati ona ingicererwo na ndagika 10 kana 15 ndubatie ni gukorwo ukinjoya ta ndi muito kana ta ndi kindu kingi koguo ngwiciria ni ikinya riega no ningi Kihumo no wega tuge atiriri reke thirikari itacukagia ikinya na ihenya uria kwahotekeka tondu riria tuguikara kiumia kimwe anake acio ni mathikwo kiumia gekeri niguo ru turanjia kuona anga ni gwathio no uri ngwiciria ni reke thirikari itacukagia ikinya na ihenya uria kwahotekeka na no uririkane nginya ta Naikuru uria kurathire andu 10 ni merigite gugikua ni undu wa kunyua njohi tutirakiuga ni borithi no ningire ni kwari na borithi ringi kana ruhonge rwa wathani aria mamenyaga kwi maundu ta maya mathiaga na mbere koguo ri thirikari iratacukia ikinya na ihenya atia riria maundu ta maya maumira na matie guthie ndi andu makwira tondu tihota gucokia miote ino niguo guo no wega na kwa gitwe DP akiuga ni mathitangirwo guku Nairobi matigathitangirwo Embu matigakorwo magikingirira aira na ni wega tuko tukirumanira na report iyo uhoro wa Linturi naguo no arega mitheko haha Oscar uyu no arega mitheko senata wa Korea Meru Mithika Linturi uragituka ndarita igoti-ini na renda igoti rigirie ndagaikio ngono na ndagathitangirwo mahitia maria kuragituika niageririe kunyita kia hinya mutumia wene tugiye mutumia wene na akiheana riboti uria gwathire mutumia ucio gwatuika ni arathitangire Linturi na kuga ati mari kuria mwena mari gwikenia kuria mwena wa Nanyuki mukawa-ini umwe ureto Mayan Villas Resort na ndia gwagitukire mutumia agigithi kwigagirira agitiga mwendwa wake magithi na mbere na gumiario na athuri aria angi athuri ni makiarangagia atumia magithi gwikira goriri urugari na rigu gituika ati mutumia igwirio kamurango ni kahingurwo aiwa kamurango kahingurwo ri we ndakiri na thina to ni agetagirira murume na akirigu mundu uyu tarakiaria ni ingira ari na gutirakio tawa muoroto ni uriku akibira hutahutio we hutahutirio akimoyo no ni magicokire magikoma no atiriri akimoyo ni aragia akimoyo ndu hau atiaragio murora riu akorwo ndakiaragia ri ona Linturi ndaragia ona mutumia ndaragia ako mutumia ndaragia ri tutingikienda gukiuga undu no angigikorwo ndakiaragio nake ri no ningi ri uyu ni muteti ukoretwo na maundu matiganite kiria na githungu twitaga controversial life na koguo uyu ti undu mugeni muno ukiumanira na hariwe na tondu ni uhoro kire igoti ni ngwiciria no uhoro wa gugieterera kuona ni atia uri gicoka kurikirira kuragituika ni ageretie kumariha ciringi 200,000 cash na 800 amanengere na majeki tugocio Linturi agithie kuga andu acio ni maramwitia mbeca na njira itari ya kihoto na magikimenya ati nduri mugi gutukira ciakinya hau ri watiriri cirakwo ciume nene
tondu twahota kuma nacio cirerehe tutambi uria itari uri aya reke tugithie na mbere icio ni cia rinturi ni uguciona ni ndambi uria kuragithire na mbere na cira uria atarakienda ukorwo agithitangwo naguo ni ndeto kuona karatathi-ini ga kenda ukimitambia uria ukwenda na nigetha ukorwo gikimenya uria maundu macio magiikarite megie maundu maria marakigumira atongoria na nikwendaga tuthie thiini wa karatathi-ini kangi haha karatathi ka namba cigana karatathi ka namba 16 karatathi ka namba 6 kararia uhoro wigie mutaratara mweru uri urabatarania wa kuhurana na thina wa meciria mental health na kuragituika namba nene tari mwaka wa 2014 kuragituika Kenya yaigirwo gikiro-ini kia namba 4 kia mabururi maria magumeirwo ni andu aria mena mathina ma meciria thiini wa gitaru kia Africa na tukigwo namba 9 thiini wa the yothe thiini wa the yothe andu aria ni tutongoretie guku andu ni magumeirwo muno ni mathina ma meciria na kuragituika gicunje kia andu 20 guthiki 25 kia andu amathie kumatha maundu megie urigitani aingi marakorwo mena thina wa meciria ciko nyingi iria irakorwo ikionekana cia andu gukorwo makiruta muoyo na gukorwo makiuraga nginya endu ao ona ciratuika nyingi ciacio ni icangirwo ni thina wa meciria kuria kuratuika kwa hinda ria mweri umwe tu muhituku andu kuma 453 ni marikitie gukorwo merutite muoyo eno ni riboti ina urito munene muno na makiria tukiringithania na ihinda-ini riria turi mwaka ucio umwe uthirite mundu gwitwo Kihumo andu ngwiciria ni makoretwo na urito muingi muno wa kimeciria ona he mundu wageragia kuhuthia ndeto yo na kumearia na njira huthu akauga ungiona mundu agithia akiyaragiria ihinda-ini ta riri ndukamurie kiuria Kihumo tondu ahota gukorwo ni mundu akigeragia kume Putina on a lighter note ahota gukorwo ni mundu wiyandikite aikorwo ni self ekene staff meeting yaragika yake mwenyewe no yo ni njira ya kuonania atiriri kwina mathina maingi muno magumeire andu na koguo angikorwo no gukorwo na njira citiganite iria cingiyukio cia ni atia a Kenya mangiteithio na to a Kenya andu othe mangiteithio kuhitana na uhoro wigie mundu angithituhirwo oko ni maundu makigimainie na mbeca mangikurituhira maundu makigimainie na andu ni matete mawira andu ni makoretwo mahatiriirio muno biacara cikagwa ni atia andu mangiteithiririo gukorwo ati meciria mao ni magacirite undu ati mundu atagukinyukia ikinya riu ringi ria gukora ati hihi ni ekire ngero kana ni ekire undu ungi uria utabatie ngwiciria ni riboti ibatie gukorwo igithingatwo na njira nene muno Thegio turathi na mbere na kumurika maria mekirirwo orito gatheti-ini andu na mahinda maitu no marathie mehikitie ngahe mundu ratwarithia tha na mbere na ihenya reke tuthie nigetha tumurike nginya gatheti ingi no mbere nene ngorwo ngikumenyithia ciĩgiĩ Farmwood Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View broti cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora broti ici ni 120 na no urihe deposit ya ciringi 50 ici ingĩ urihe kahora kwa kahinda ka mĩeri 6 kwina maĩ kwina thitima na broti ici ni njirigire na igekirwo nginya kihingo ani marahena discount kuri andu aria maragura cash na aria maragura megikundi na guthi kuona brotici ni maratwara andu muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi oro naki ni ndu horo makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmwood Ventures Limited guiding you to own kila nithie na Farmwood Ventures Limited na nigetha ukorwo kigwatira broti nyumba handu ngiaka kanyumba yona ndugaga reke hakura kure ningahendia hakinya 250 tha ici no igana ria 20 kiaranirie na Farmwood Ventures Limited ngetha makwire ni njira iriku wagirirwo gukorwo ukigerera na nigetha ukorwo ugikigwatira kindu gigwitwo broti tugithi na mbere Kimani wa Ngugujiri ina rivoti gwendaga tukorwo tugikihutia senator uria urakorirwo agikihuruka kumana na mutino wa Varavara na rivoti yo ni rivoti yake hamuno makiria ni senator wa kwamurwo
na kuragitwe na aretwo Victor Rengei. Victor Rengei nĩ arahurũkire. Gweciria Victor Rengei amũrĩtwo kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ogiek. Na ngĩthoma history ĩgiĩ rũrĩrĩ rwa Ogiek, gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo na andũ ta 45,000 ũguo. Nĩ rũmwe rwa ndũrĩrĩ iria ciĩtagwo minority, ndũrĩrĩ iria hihi citakĩrĩ na igweta rĩnene, na nĩ makoretwo makĩhũranĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gũtambũrwo gũkũ bũrũri-inĩ na kũiyũkio ta rũmwe rwa ndũrĩrĩ icio. Rũrĩrĩ rũu no rũkoretwo na mathĩna maigana ũna ũguo kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngwĩciria mwandĩki witũ wa ng'ombe wa Maina nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na imwe cia ndeto icio ciĩgiĩ ngucanio nginya cia mĩgũnda. Na koguo gĩkuũ gĩake nĩ igũtha rĩnene mũno to kũrĩ bamĩrĩ yake, nĩ nginya kũrĩ rũrĩrĩ rũu ruothe, na kũrĩ nginya mbunge ya Senate, gũkorwo atĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire ndũrĩrĩ iria citarĩ na uge mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ahurũkĩte, na koguo tũgakĩenda kana tũgakĩhoera bamĩrĩ yake na andũ a rũrĩrĩ rwake ihinda rĩa gũkorwo mena thayũ mahinda maya maragĩcakaya mũtongoria ũcio. Aya, thank you. Na toguo Oscar kiuga tugatuma ndũmĩrĩri cia macakaya mũno makĩria kwĩ bamĩrĩ, kwĩ rũrĩrĩ ona kũrĩ bũrũri wothe. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na nĩgetha tuona mahinda tũgũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Standard na ĩrakĩaria ũhoro wĩgiĩ o ndeto icio ciĩgiĩ ngwatanĩro ya OKA gĩikaro kĩrĩa menakĩo na ngwĩciria kĩratĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa marakorirwo kana marĩa marathiĩ na mbere na gũthingatithia, na nĩ magũkorwo rĩngĩ makĩaria maũndũ megiĩ marangi marĩa megũkorwo makĩhũthĩra manifesto ciao, ona marũri marĩa magũkorwo magĩkĩhũthĩra, ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo agĩkuruhanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Nĩ mangĩ ma marĩa magũkorwo magĩkĩhutio kana marĩa a Kenya marete gũkorwo makĩigua kana njamba ici inya nĩ igũkorwo cigĩũka na mũrũgamo ũmwe. Okay, na karatathi ga kanana Kimani wa Ngũnjiri nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ atongoria a kĩrĩma arĩa magũkorwo magĩgĩcemania kuma ciama makĩria ma mũgwanja arĩa magũcemania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrakĩrikana kwĩrĩra mũcemanio wĩrĩga wa MK3 na ũrĩa makorirwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro na ũrũmwe wa gĩcigo gĩa Mount Kenya, gũtekũmakania nũ magakorwo makĩnyita mbaru, na Martha Karua, Moses Kuria na Mwangi Kĩnjũri nĩ amwe nĩ arĩa marakirio makĩamba kĩondo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena ciama kuma mũgwanja. Atongoria ciama icio nĩ magũkorwo magĩgĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo rĩngĩ magĩthiĩ na mbere na kwarĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno, magũcemania kũrĩa mwena wa Thika gũkorwo magĩkĩrung'a o ũrĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitana rĩrĩ twerekere gĩthurano gĩa 2022. Na ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily Mwangi wa Iria gavana wa kũrĩa Mũrang'a ndeto ĩyo nĩ amĩagĩire kĩene. Karatathi ga kana gavana nake Mwangi wa Iria aroiga aya kĩrĩa marenda nĩ ũhoro wĩgiĩ ti ũhoro wĩgiĩ interest cia Wanjikũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmathĩra nda ciao. Nĩ ũhoro ũrehete ũrugarĩ mũno, na ndiramenya kana ũrĩ tiga gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩnyitanĩte kana kĩgayũkanĩte makĩria, tondũ atongoria nĩ maranjĩrĩria gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani, no ningĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ othe mangĩkorwo na mwario ũmwe. Kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnenanene gĩkorwo kĩna mũgambo ũrĩa kĩraria, na ngwĩciria itanya rĩnene mũno kũringana na ataaramu matiganĩte na anyiti itemi arũgamĩrĩri a ciama arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao, marauga itanya rĩnene mũno rĩa mũcemanio ũyũ nĩ gũkorwo makĩenda gũkorwo kwĩna nĩkĩ Mount Kenya ĩrenda. Tũgĩthiĩ 2022 rĩ, kwĩna mĩahũ ĩtiganĩte gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria kwĩyũmba na ĩgĩthondekwo, na kwa mũhiano gũkinyĩria thaa ici rĩ, gũkĩrĩ na mwaho ũrĩa tũngĩkiuga nĩ wa mwena wa Ruto, na tũkĩrĩ na mwaho ta ũyũ wa ngwatanĩro ĩno yao kangĩkorwo Raila nĩ ekũingĩra hau thĩinĩ. Rĩu gĩtũmi kĩnene kĩao kũnyitana kĩa Mount Kenya kwenda kwaria na mũgambo ũmwe rĩ, nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩcoka athiĩ kwĩ Ruto rĩ, agĩthiĩ angĩkorwo nĩ egũthiĩ kũnegotiate rĩ, ekwĩra Ruto Mount Kenya nĩ kĩrenda. Mũndũ ũrĩa ũrĩcoka athiĩ kwĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ekũmera nĩkĩ Mount Kenya ĩrenda. Ngwĩciria no kũrora interest cia Mount Kenya na nĩ ha Mount Kenya ĩrũgamĩire, nĩkĩ Mount Kenya ĩrenda, nĩguo ningĩ gũtiga gĩtuĩke atĩ thutha ũcio ndĩraiguire mũtaaramu
Professor Peter Kagwanja akiuga ati tutikana kinyagerio njugu kana tukorwo ati ne guikirio turaikirio tondu hihi tutiahotire gwibanga riu koguo atongoria acio a Mount Kenya ngwiciria nikio gitumite magithie gucemania haya nituthii na mbere ni tondu wa mahinda tuguthii na mbere na kurumanira ndeto yetu go tukimiaria twina senator wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata twina Professor Kagwanja nitugo tukigeria gutabrukia ndeto ino na njira ndaya Oscar nitumurike karatathi gakana ga ngathiti ino ya The Standard na ngwiragia gwetha mbica njega ya uria maundu marathii na mbere kuria Afghanistan na uria andu aku mathite na mbere na kura bururi wao thutha wa itoi gukorwo cikiyukia itoi cia Taliban gukorwo cikiyukia kaneta kugarura thirikari mutongoria wa bururi ucio aretharira na maguru arathire guthie ati arogire thakame guiteka makiria na riu ni kuru muno makiria na gikundi giki ni kimwe kia iria cia kuruhanagio na gukorwo ikihitha Osama bin Laden yes. no le wakorirwo agitharikira Korea America na thutha ucio America ikorwo ikinvade bururi ucio na ikiambia gukorwo ikigacirithio gitiri githana na Osama naki na thaici ni makoretwo makiheria riu biraro ciao no wakiona matokeo ti kwega na Kihumo ogwo auga uhoro uyu umanite na gukorwo biraro icio ni kwari na ngirimiti ekiraniirwo hindi ya president ucio urarekirie itena riake etagwo atia Trump Donald Trump ne ekiraniire ngirimiti ya uria biraro cia America cikuma bururi-ini wa Afghanistan na gwikiranira kwa ngirimiti iyo ni kwari na mawatho na mitaratara na umwe wa mawatho na mitaratara yari uria ugitiri ukugacirithio no riria President Joe Biden araingirire maundu macio ni marahanire ta magarurwo kuratuika ati kwina mitaratara iria yaiguaniirwo yeheririo na nikio kiracungiriria mamwe ma maundu maria hihi turona ni ndeto irehete urugari munene muno nginya thaici President Joe Biden akianjiria kwirwo eyeherie na ni uhoro tugutanya ukorwo ukirehe urugari ona makiria gukiringithanio na ati haro ya kuhitana na itoi ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini ri tukiuge taru biraro cia bururi cikere bururi-ini wa Somalia na no marahitana na itoi mwena ucio koguo ni undu wa maundu ta macio maria marathii na mbere makiyumiragia ri ni gukora ati ni gukona urugari muingi no tugukihoka ati thayo naguo ni gukorwo ugicokererio bururi-ini ucio wa Afghanistan thank you muno makiri na gutuika mutongoria Joe Biden akorirwo agikiaria muthenya wa ira onokorwo ni arakimurikwo na njira nene muno makiria kumana na gukorwo makiheria biraro kuu na arakorwo akiuga mathiite kuu na nigetha makorwo makeni na gikundi kia Al-Qaeda na nigetha gitigakorwo gikimatharikira kana githarikira bururi wa America na gutuika onokorwo ni akiria gwitetera ni kuonania uhoro wigie gikundi ta giki gukorwo gigicokereria kia Afghanistan gukorwo igikio ni itoi ni gukiuga ati thayo nginya wa bururi wao gutire ni tondu ni makoretwo na bana ni makoretwo mambite maku ona utuga ni makiranire ngirimiti nginya na gikundi giki kia Al-Qaeda na giki gia taruge gia Taliban makorwo makiguanira ati ni makorwo makigia na thayo na ngwiciria kario gacira ya gukorwo makigeria biraro cia kuria America ikorwo kiera thutha uria no akionora maundu maikarite na kiria kiramakia ni uria andu marora ko itoi tikiro kiega ti uhoro muhuthu kwende mundu umwe gukwere gukorwo aikuhanio na itoi we no uria taru Afghanistan andu marora baihurite kiaro kia ndege makiura ti kwega ona muhiano mwega ri wa kurehe mbica iyo na njira njega ri ni uhoro wigie taru riria guku bururi-ini gwatharikirwo ni itoi ri na ringi no handu hamwe hatharikirwo ringi ni Westgate kana mukawa uria ungi ugakora kwina guoya munene muno riu ukihure mbica ya riri aya ni ta thirikari riu nginya maragarura uramakora kwina mbica ciranyagio kuria nenda-ini andu matindekaniriirie ndege-ini makithara kuratuka ndege yakuire andu kindu 600 makiria maita matano makiria ma uria ibatie gukorwo igikuma marahinyanagirira kiuria kiharo-ini kuria Kabul makigeria gukorwo makithara maume bururi wao ni uhoro wina uritu muingi muno na umenye uhoro ta ucio ni ugucoka uthie uhane ni urenda guthingithia nginya wonjoria wa kimabururi
tondu maundu mamwe makoragwo manyitanite to haha tu onaga makoragwo manyitanite na njira nene muno koguo ni undu ubatie ni gukirorwo ni aria maragikuruhania na ndeto icio. Oho. Thagio ni ndeto tugukorwo tugithie na mbere na gukimemurika na njira nene, na ici ni iregete mitheko kuri Afghanistan, ti kundu gwa guthekwo tha ici, ti kundu ungiriria nginya gukorwo gitanio nakuo, andu akuo marora na maguru kuu matirenda. Angikorwo ni mutongoria kura indakwira igwa koragwe no gitiri munene mundu wa kawaida ni tugucokereria ndagika ciganona ngorwo ngikumenyithia ciige Jinland Housing Development Company Limited aria riu mararuguria project iretwo Summer Green Estate ni broti ire mwena wa Juja Farm hakuhi na Juja House guta utagienda gukorwo gugikuhitukirira. Andu abere kugura broti ici marenderio na ciringi 800 na we no ugithio gure na installment ukondu kwatha gukorwo kiriha cash ukaheo ihinda ria gukorwo kiriha